o eja asa unwe muziri ke kababai wewe utamutumia George yugati diroke aya giki turahe Reverend Joy oka ugikenda wega we bishop kana we pastor indo cia heano kanithari gayamira andu mona ni wega atia ndu igeno kia matunda macio mothe githe matiathuka agara wa Kibera ke nguheriri ndama mwanyu ngetho came wendo amen eni ndiye mamwanyu ni ucerire kanitha wiyuire wendo ucoke ujire ka kuri kira bure wahe umucuko mutwarire watu wa Dagoretti. Mungu awabariki, Mungu awatende mema na awainue kwa viwango katika jina la Yesu. Baibi tu amradhime as you sit down. Wapigieni makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa mambo ukwaje? God bless you. Amen. Ukawagari Kuhoera. Amen. Nikubalie tu ndio kazi ambayo niliitiwa. Kaitoa mtumio huyo. Uradi kuhonoro riu maitu dini wali twali ya Yesu mukira kuhona. Amen. Amen. Kuja hapa Pastor Victor tuombee huyu mama. Mafuta iko hapa iko. Amen. Toa mtumio. Kwa sababu kile kitu amerequest hapa ni maombi. Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Your truth shall remain to be true. When we call you a provider, you provide. When we call you Savior, you save people. When we call you a Redeemer, you redeem your people. Tunakuletea huyu mama ambaye amekuwa furaha ya watu wengi katika maisha haya. Nitwakurehera mwathani mutumio uyu witagwo Wangari. Na Ngai wa matwini niwonete ruo na kihakiri kiri ngoro-ini yake iguru ria mutumio uria wa muciarire. Na gutire mundu toy ruo ruria rukoragwo ngoro-ini ya mundu riria ciiga cia muciari wa mundu igwita. Na Ngai witu mutumio uyu ni urumirie makinya make na wamurehe nyumba-ini yaku. Na ni gutumurite na kanwa gake ati ona atangietwo mahoya maria hoirie arugamite ni aiguire ni mucokerie. Riu na ithu ni twe ikinya ria witikio Ngai kuhoera mutumio uyu ni tondu ni akuvataire gukira uria abataire maundu mangi. Ni kuvataranĩtie ũhonio, ni kuvataranĩtie mbeca mũtũrĩre-inĩ wao. Riu nĩkĩ Ngai wa matu-inĩ kĩrĩ gĩa kũrema? Nĩ atĩ ũtangĩka, nĩ atĩ ũtangĩhota. Kotangĩmuonia gwaku nĩkuo indo irĩ. Kotangĩmuonia gwaku nĩkuo thayũ ũrĩ. Kotangĩmuonia gwaku nĩkuo gĩkeno gĩkoragwo. Kotangĩmuonia gwaku nĩkuo wega na thayũ cikaraga. Gĩtĩkĩra kũririkana mũtumia ũyũ mwathani. Mũririkane na mami wao na makĩria ma mbeca ũromũhonia. Ũromũiguĩra tha nĩgetha ũmwarahũre Ngai witũ gĩtanda-inĩ kĩu akomete. Nake mũtumia ũyũ ũromũteithia Ngai. Ũromũgucia wega-inĩ waku Ngai. May you surprise her. Ũreke akwende. Reke orĩre gwaku mwathani. Rekende gũkũ Ngai. Rekende nyũmba yaku mwathani. Tondũ maya mathe nĩ mathiraga. No makĩria ma mothe Ngai muonie nĩ ũrĩ tha nake. Kĩrĩa tũire ahoete Ngai rita rĩrĩ mũhe. In Jesus' name we pray. Amen. Kia moko ha. Wehaka moko maguta macio. Ũrĩa ũkwaria ũkoniĩ mami wayo no ũkũhinga. In Jesus' name. Pigieni makofi mazuri. Rĩu ni ndung'u mathaa nĩ mathire ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Rĩu nĩ cikinyire thaa 9. Rĩu nĩ ndiramenya maũndũ nĩ maingĩ mũno. But for today, allow us Pastor James aje aseme hai. Ukati
Atuma, come. Pastor Jenny alikia tuhothe tuhoe tuthi niguo maundu macio mangi ndungu nguira mbere on Sunday because our time has elapsed. Has nindari uguthi kuisi iya elapsed ero nenda ugo kana je muita kuma UK ai mami bana tukuzu mutumio uyu ni mundu mwega na bururi wa UK ni atumite nyendwo muno ni tondu Ngai ni amwendete na ningenaga. This is one of my testimonies. Ngai arokurathima geithia andu ana ni makwendete. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Hei ndagika igire tu kana ithatu kamurigo gaka hetwo ndehere muthuri uinaga kigosho muno uyu yes haya ndakwirire network heo giki ni mutumia witagwo nyina wa Kimani kana Eunice Jeva aria me UK ni mamwe ukatuoe tondu aranjirie were kigongona-ini anageria kunduma maingi njuke ngakorwo ngiuka ndina mihango. This time aranjira kabandi mutigire indo iria ingi ciothe angitumana kwao ngurehere kamurigo gaka tondu ni akenagio ni kigosho giaku kuinira Ngai tu. Andu amwe UK metagirira tu makiroraga wina ku ungituria ngui iria ciothe wikiraga every Sunday ni tuciui tondu ni maramaka ucio muthuri uria ucio wina papo ucio wina ki amukira kiheo kiu giaku na uhetwo ni mutumia uretwo nyina ya Kimani kana Eunice Jeva ni amwe aciana ciakwa kiroho. May the Lord bless you. Na wikagia andu a kamera kindu o Sunday nga amen. Nie gwenda kwita ringi njuge njitagwo Jane Wangari wa Muita ndirari guku June na June ndokire thiko ithano tu tondu ndenda guka kiamuro kia bishop na ngicoka kuo tutiagire na kahinda ga kuonana na ni njokete ringi na ni ndiretikia Ngai ni ngweterera kiamuro kia Pastor Frank tondu nie wira wakwa munene ni kunyitirira iheo iria bishop akoretwo akinyitirira. Bwana asifiwe. Na riu bishop ona kuria gwitu no ukoragwo na tuharo tuingi uguo ona ringi horithanagio nawe. Nie ndokite gu celebrate birthday yakwa ya miaka 60 koguo mundu ungikorwa akihorithania na bishop arahorithania na mwana wakwa koguo ndenda kuga ni tuthiete wega na nie ni njui wati undu wambiririo nduri nie ndambiririo undu ndutigagwo bishop hari undu nyambiriirie na no tukarugama kigongona-ini giki tuge ni wakinya muico. The truth ingiyugaga atiriri surely there is a need but your expectation will not cut off. Ona kwena muthia uria Ngai agagukinya no maundu maria mothe wiriragiria it will not be cut off. Nderorera kigongona giki ndarigwo atiriri andu marakiuga ni ugithiagira brotherhood rui energy ria ina andu ayothe tondu kurugaruga kuri andu amekurugarugaga gutire mundu ungihota we ugithiireire nginya mundu ucio umire hari okatinda akirugaruga. Rekei ndimwire maguta maria uheaga gitio ni makwaragiriria. Praise the name of the Lord. Nie ndaordainirwo UK 20 years ago ni mutungatiri witagwo Archbishop Hackman arakwire na miaka igana ria kindu na thikagwo Thursday ngithie na mbere na gutungata na ngihika 2004 Bishop Gatimo no okire kunyithanio hiki wakwa thutha wa miaka igana ona ngoma kiingira kihiko giakwa na nikyo ingihoya bishop ona ngenyuma wira ongi wothe uhe wira wa kuhoyagira mutumia uyu. Amen. Tondu ni njui bare ria ngerete ndi haria ngwiraga Ngai bare ria wangeririe ya kihiko reke ndihe thiri wa mutumia uyu. Praise the name of the Lord. Tondu kihiko kingithira kanitha ni agagaga na ria kihiko giakwa giathirie kanitha kiagaga ngiuma hau ngijoini bishop ungi no ndie ndatiga utungata wa andu aitu. Praise the name of the Lord. Na nie ndina utungata munene muno wa Coventry na ndina tungata wa UK wothe koguo tufara tu tunini tukaga bishop wiri andu aya amwe aguku mutige kutuhurithia bara mwena uria tono uriruga mahaha na wanirire na no ugoka ku na maguru maku na wanire uhoro wa kanitha wa JCN. Koguo nie njukite haha ndina wendo muingi muno ndatindete na Mama Lilian Children Home na ndio kama Mama Lilian ni aguku muthi na nitwagire na kahinda kega muno na ciana na hekana karimia mwaka muthiru ko rehirwo harwe okiuga urererwo o hindi yo gikwandika gikwira kau ni ndirarererwo kana kau niko njukite kuoya uhe wakiri yaku uhe maundu mothe nigetha tuthie na wira uria wagiriire. Amen. Nigetha njoe mwana ucio no ndainuka hwaini ndaima kwa Mama Lilian
ndotenge wakwa wina ninde kungira ni undu wa maundu matiganite auri akinjira mam kana kau nengera na ndirende guka kou tuonane na mawakiri tuthie na mbere na legal document njoe mwana ucio wakwa na riu koguo mwana ucio gukorwo UK ena mami wao na ni ndicũwe. Amen. So may the Lord bless you. Nie kiu nikio ndirokite gwika na twarikio guo no turionanaga maingi nie kanitha wa JCM ngutura kuo kuri atungatiri ingi makuhoyagira Bishop Elijah Kimani, Mr. Seed na Bishop Anthony Kimani ni makuhoyagira muno na ni manjira ngwire ati ona maguta manginyihanyiha guku o matiratinia mwaki ati ni moyo uria wikaga utumitwo ni Ngai na man so many other people moigite tumugeithie kwogo Ngai bitu amurathime nie ni ngucoka twarikia ordination ya Pastor Frank gacoka muthenya uyu ungi tondu ngire na twana ndirarora ni ndutaga wira na thirikari ya Kanjo na ndina ciana ndigite despite manjetereire koguo munginjaga ringi kana ngiaga chance ingi yakwa ri tondu ni gwakwa na maundu maingi muno mumenye ni ndimwendete na mungikaigua haro oguo Bishop woiga ati ni uri kanyumba haria mbere ya maundu mathi uria marathi andu magathi kanyumba-ini ni ngwenda twethere mucemanio umwe mwina Pastor Frank na andu online mwikire Zoom na ni njikire members othe ya UK twaranirie na inywe nigetha tutigithukanie maundu mamwe tutaramenya ni atia mundu mugi we online ni amenya uria ndiroiga but may the Lord bless you inyuothe ni ndakinyia ndumiriri yanyu na special greeting kuma kwi Mayor Elizabeth Kang'ethe anyandikira njira ngugeithie na ni eguka. May the Lord bless you. Thank you so much Pastor Jane Moita. God bless you. Ni gwendete na we ni uwi riu ithiro kana ndahe ogoima to ukiorganize kamwiro coke terucio ndiku. Pastor Jane ni wale watu ambao wameshikilia huduma hii sana. Kaingĩ rĩrĩa muona ngirĩire andũ gũkũ ndimakiragira tondu he uteithio ngiuma na handũ hanogie cũcũ akora nĩ njũĩ ũrĩa maikaire ngeka atĩa ngakira no mkona he ũndũ weka atĩa wekika. Ni wangapi walibebwa na basi ya kanisa jana mara ya kwanza? Kama ulibebwa na basi ya kanisa mara ya moja uraiguire atĩa? Uraiguire atĩa kwitwo ni bathi ya kanitha yanyu? Uraigua wega biũ ukwe aruga bathi ati bathi ni tokonyo muhoyagire andu aya to ni amwe aria matuma tuone indo icio. Na sasa hiyo basi ingine yetu nene kama angekuwa hapa ni kukamilika, inakamilika. Na hiyo basi tumesaidiwa ifike hapa na patron wetu na mimi nikaingilia hapo tukiwa na chairman wetu, na hiyo basi sidhani kama itamaliza wiki mbili. Ni basi ndogo kama ile, so rimwe kila na kiale muone guthie na andu anini naona kaune karaiga ni andu 33 na mugathi riu mungithi na twiri ni andu 66 acio mugakorwo muri andu ega. Na sasa hiyo basi ingine inakuja. Ngai witu ni aritha na ndegutuima tondu andu matirenda tugie ragi kuima tondu andu matirenda ugie. Nie ndungu hena timu itureheire mutu, hebu wasimame. Kuna timu imetuletea unga na andu aya marehete mutu ukaitu jetu aya no gwita tuhothe tondu ndarikia na aya ndinangeana ati he ndigweta angi aya no tuhothe tuinuke.